Itigarite o mieri kenda tu githurano kinene kihanike, Hahu wa wonjoria honge kiumbe ni ati ngahĩha ici ciaya gucungirira ruhonge rwa wonjoria gũtuba o hindi rureyũkĩrĩria kuma kuri mahahũra ma COVID-19. Na hindi ciothe kurahũrwo kura, biashara ni ikoragwo nacio ikihũrwo nginya ugakinya ati umithio wa biashara ni urakorwo wi thi. Koguo ni kahinda-inĩ gaka turenda kwaria nao na ndomereri itu ni ati andu othe me thiini wa ũteti na maretha kura na ciama iria ciĩkuo, ni turenda mathie na mbere na kwariria andu na njira ya gĩtĩo. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩhanĩkaga o mwaka gatagatĩ ka rũhonge rwa KEPSA na mbunge ya Senate gĩa gũcirĩra mwĩgariũrĩre wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, Speaker wa mbunge ya Senate Kenneth Lusaka akiuga ngahĩha ta iria irahanĩkire mwena wa Kisumu ingĩtambia mĩri no itharie makinya marĩa makoretwo magĩtacũkio nĩ onjoria ma gũcokia muoyo biacara iria irahotomete. If we don't deal with what we are seeing now, is going to be worse coming 2022, and that will really affect the economy. Remember that we have just had a pandemic which really brought the economy on its knees. So we cannot afford as a country again to get into a situation where our economy is going to be affected. That will now see us maybe not peaking until 2024, 2025, and in this country we campaign throughout. Immediately people. Lazima tuwe na political tolerance because katiba inakubalia kila mtu kuomba kura mahali popote. Tunataka kaunti hii tuwe na amani. Tunataka mtu yote akitembea aombe kura mahali anataka kuomba aombe. Lakini wananchi wenyewe ndio wataamua ile kiongozi ambaye wanataka kuchagua. So we don't want violence at all anywhere in this country, and of course not in Narok. Na tutiagĩrĩirwo gũkorwo ati hindi ciothe turahũra kura ũtonga wa bũrũri ũgathiĩ thĩ, arabu ĩgaikara mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩtatũ ũkambia gũkĩra, ũgĩthiĩ gũkĩra biũ campaign-inĩ ĩno ĩngĩ ningĩ ũgacoka thĩ. Ndũngĩkũria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Arĩa marĩ na methugunda ma gũkungia ngahĩha hindi ya kambĩini cia gĩthurano gĩũkĩte, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico akimarutĩra mũkana wa kuga matikũraria kũmoera makinya ma kĩwatho. Na tunajua kuja siasa, kila mwanasiasa anakuwaga anaanza kujipanga na two groups, criminal gangs. Tumefanya mapping Kenya hii, tuko na ile committee yetu ya election monitoring and preparedness committee yenye inaangalia kila kona ya nchi, na ile kitu ya kwanza tunaona ni ya kwamba wanasiasa kila mtu anaendelea kujipanga na wale watu wanaita jeshi yao. Hizo ni groups illegal. Tunasema kama group ni illegal na inaendelea kuvunja sheria, watatupata, tumewangojea. Juu hatuwezi kubali juu mtu anataka kiti aanze kuvuruga wananchi, aanze kufanya wananchi wasilale juu anataka kura. Kĩbico arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, ngahĩha iria iratumũkire mwena wa Kondele Kisumu hindi ya icera rĩa mũnini wa president ikiambĩrĩria kũhũthĩka gũthukia ũritũ wa ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.